Rĩgemetio na rangi mũtune rĩa kũheana mwerekera wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee ti rĩgemu ta ũrĩa andũ aingĩ mareciria. Muoyo wa kĩama gĩkĩ nĩ macũngĩrĩro ma ikuũ cia ciama nini iria cirarĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Jubilee kũrĩa andũ aingĩ moragĩra mahotwo ithurano-inĩ cia kĩama. Ciama icio cianinwo, ndirica cia kũrĩra cigũkorwo ciahingwo ona thengia ya kũmĩrĩrio nĩ President atĩ kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee kĩna waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Watu wasizunguke wakitumia jina langu au wakitumia jina la naibu wangu William Ruto. Sisi hatujatuma mtu yeyote kutafuta kiti yeyote. Wananchi wenyewe ndio wataamua. Ataaramu a ũteti maugĩte atĩ kĩrĩa kĩnyitithanĩtie Jubilee kahinda-inĩ gaka nĩ itanya rĩa gũcokia President gĩturwa-inĩ mwaka-inĩ wa 2017. Kũnina ciama nĩguo itanya rĩu rĩkinyanĩre nĩ ũndũ ũritũhĩire andũ aingĩ. Hawataki kuwekewa vizuizi vya vyama kwamba lazima uwe katika chama hiki na mkubwa wa chama hiki akiwa hapa basi lazima utampigia kura. Hata, ha, hawana, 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 hawana hamu ya kufanya mambo kwa njia hiyo. Hamu walionayo jazba ambayo imewapanda kabisa ni kwamba lazima watumie mbinu zote wahakikishe kwamba Uhuru Kenyatta anafaulu kushinda. Ateti aingĩ arĩa maraugĩrĩria ngavana wa Meru Peter Munya kĩng'ang'a-inĩ nĩ kũnyitĩrĩra atĩ ndekũnina kĩama gĩa PNU hitho-inĩ maramũmĩrĩria thingate kĩama kĩu na ndakareke gĩkue. Watu wa mkoa wa Kati wameona kwamba kutafikia mahali ambapo pia kutakuwa na mahitaji fulani kutoka mkoa wa Rift Valley ambayo hayatakubalika, na yasipokubalika basi lazima tuwe na njia ya pili. Tutafanyaje? Ndio umeona Peter Munya anasema wacha nikae hapa. PNU na ciama iria ingĩ nini nĩcio cigakorwo mũciĩ wa ateti aingĩ arĩa makaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano cia kĩama kĩa Jubilee makĩria kaunti-inĩ iria cina mbĩtĩka nditũ ta Nairobi, Kiambu na Murang'a. Na tumesema stage one ya kwanza, stage ya kwanza yetu ya kujenga chama ni kutafuta viti vya gavana, viti vya wabunge, viti vya MCA kwa 2017 elections. Aca aca, tutirenda bata nĩ mũndũ ũracunga macirahi maitũ. Kĩama gĩtirĩ na thĩna o kũrĩa rĩ twĩ sawa. Wĩra wa President ũteti-inĩ ũgathira mwaka-inĩ wa 2022 angĩkorwo nĩ agathurwo rĩngĩ mwaka tũrorete. Woni wa ateti aingĩ nĩ atĩ ũteti wao no mwĩthĩ na ndwagĩrĩire kũhĩngĩcwo nĩ itua rĩa kũnina ciama nini. Ona amwe makĩambagĩrĩria thabarĩ ya kwĩyaka tene, kĩama kĩa Jubilee ti kĩamũkĩre na moko merĩ. Magwiji wa siasa katika mkoa wa Kati wanaangalia kwamba Raila Odinga si hatari kwa masilahi yao ya kisiasa na kiuchumi alivyo Ruto. Sasa kwa sababu ya hiyo tashwishwi, hawataki kuwekwa katika basi moja ambayo inafunja vyama na itakuwa ni vigumu hao kuona watainuka namna gani endapo Ruto hatafanya vile wanavyotaka. Agĩtacũkithia ikinya rĩa mbere rĩa kũruguria kĩama kĩerũ kĩa Jubilee, President Uhuru wa Kenyatta erĩire arĩa marenda iturwo atĩ ithurano cia kĩama cigakorwo cirĩ cia waragania na merĩra kũrĩa kura cikoima kũrĩ mũingĩ. Nĩkĩo thabarĩ ya gũcietha yambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Mũthurwa kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.